Peter Kimani nĩ ũmwe wa aikari a Kamae na ũrĩa ũrahonia nguraro cia gũtharĩkĩrwo nĩ ngui ĩrĩa ĩrĩkanĩte gũkorwo ĩrĩ ndwaru. Kimani agatarĩria ũrĩa atharĩkĩirwo kũrĩ mathaa-inĩ ma rũcinĩ mũthenya wa aramithi kiumia kĩhĩtũku na akĩgurario iromo ciake na guoko. Ĩkĩnũma kĩromo kĩa igũrũ na guoko ndamĩnyita, ĩkĩnũma ngĩmĩrekia na niĩ ngĩũra. Andũ arĩa marĩ hau makaga ngĩti wa VIC, kanitha wa VIC, acio nĩo mandeithirie. Kimani akauga ũrigiti ũyũ ũrĩ na ngarama nene. Haha kĩnyua cindano 7 no kũrĩa nĩ cindano 6 na cindano ĩmwe nĩ 850 kũgũra o mũthenya ĩmwe, na rĩu ũkarĩha cindano 50. John Mureu ũrĩa nĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa form 1 nĩ atũtarĩirie ũrĩa ahithũkĩirwo nĩ ngui ĩyo arĩ kwao mũciĩ na akĩgurario guoko. Ndarĩirwo nĩ ngui harĩa ĩkĩenda kũrĩa mbũri na ngĩrwo thiĩ ngarore ngui. Ndathire ndakinya hau ngĩoya mahiga ngĩmĩikĩria, ndakinya hau ĩkĩngarũrũka ĩgĩtuĩka ya kũnũnda. Haha ithe Stephen Njuguna agatũtarĩria ũrĩa ahiũkire mĩtũkĩ gũteithũra mwana wake rĩrĩa atharĩkĩirwo. Ngĩmĩteng'erithia ngĩmĩtaga nĩgetha ĩrũgame, tondũ nĩ ngĩihũrirwo nĩ marakara, tondũ o rĩmwe ndamenyire nĩ yandĩra mwana ona itamuonete. Na hĩndĩ ĩrĩa ndateng'eranirie nayo ĩgĩthiĩ ĩgĩkĩingĩra kwa neighbor. Na kuona mĩciĩ mĩingĩ icagi-inĩ nĩ ikoragwo na ngui, Njuguna akauga ngui ĩyo ndwaru nĩ yũragĩtwo no nĩ yakoretwo yarũma ngui ingĩ, na ũguo kũrĩ na ũgwati itũũra-inĩ rĩa Kamae. Hakũrũma andũ nĩ yarũmĩte andũ aingĩ biũ, tondũ kũrĩa guothe twahĩtũkagĩra hĩndĩ ĩyo ndamĩteng'eragia rĩ, yaingĩrĩra mũciĩ wĩna ngui yatigaga nĩ yarũma, ũkaigua nĩ ciarũa. Gũkinyĩria rĩu gũtirĩ mũndũ wĩyumĩrĩtie kũmateithia ona thengia ya gũkorwo makĩhũra riboti wabici-inĩ ya cibũ wa itũũra rĩrĩ. Mũingĩ wa itũũra rĩrĩ ugĩte ũrabatara ũteithio wa naihenya kuma kũrĩ honge cia ũgitĩri. Ihoya rĩa aikari a mwena ũyũ nĩ kũgĩa na njĩra ya ũrĩa mangĩteithĩka, kuona gũkinyĩria rĩu andũ 5 nĩo marũmĩtwo nĩ ngui ĩrĩa ĩrerĩkana gũkorwo ĩrĩ ndwaru. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Kamae, kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.